Your DJ is only just beginning. Nada kohenga ni soli joya. Negote Listananire ni nawe monake Tokerea thina wali munene Fundera iruondo kana ndera tekatako Nasema ni nada inge Gerero na manene. I know you gonna dig this. Wow. Good morning. Good morning, sir. High five. Hi, sir. Oraje tau. Geithi mudu agi morning ya gro kurumanira Okay, ni morning ni mana wa geithika wega. No ni ndeu. Atiriri. Wagiro ni gwitwa atia? Madam. Madam. Yes. Ni ndagira good morning, sir. No. Madam uri wanyito? Nyito. Madam ni mutumia mu borithi. Okay. Only. Esa. Todo sana yori. Ni mudu Ugane mudu tawe. Mudu mwalimu wa karitaya. No ruwetagwo sa. Riu ri ni undu wa maundu macio mothe ri reke tugeithe wi mwega Duke of hakwa haha. Ni kwega Duke. Ni ukirire o wega. Ndara hukoro wega. Ni tuaka ko unpost. Tuaka ko unpost hara tura postire muthenya wa ira. Ni horo wa mageri kana previously rariki. Previously irari riri throwback Thursday. Asha. No wakiona wathie previous. Irari riri wendo Wednesday. Asha. Irari inspirational Monday. Haha atiriri kethome guku uguo ngimenya ni ati uratwira okay ni gute koguo ri previously irari freestyle Friday kana flashback Friday na turagikorwo tugitigana na mwiroreri arathi na mbere gukorwo akirora session ya Gikuyu TV twamukora o haha na ndarehera koguo twagioka current na ni haha kwa haha Saturday weekend edition niguo tugithie up next igakorwo inspirational Monday ni horo wa ma uguo current tauga ni haha kwa haha Saturday weekend edition. Wow. Ni ngatho muno ona no harukire wega muno makiria ngakigua ndikite na ndi mundu mukeni gucemania na shabiki na ndakorwa ngona uri ona energy ya breakfast no nginyagia ndakorwa ngona ni urire he kindu urire ndi mundu muhunu kindu urire gia kienjeji ndi mundu huru tondu tuhera hathiririo sapa ndagakorwo ni thigonji kana KDF asha ndire ndahuna niguo tondu ndiririo utuku kuria meet and meet. Umuthi ni muthenya wa Jumamothi uria tugicemanagia tukenete muno amu uyu noguo muthenya uria tucemanagia nawe mathaa ma rucini tugagitigana o ciegera thaa 7 na tukoragwo twina mathaa maingi muno amu tukoragwo nawe mathaa mau matatu no ririkane hakwa haha no tukunengagiria kiria wenda haha ti guguthurira nawe withuragira na dio twakorwo tugikunengereria rwimbo rwi rugima tukuneaga nigetha na idea ya mwiriga gukinyira kuringana na uria agithie studio endaga ndumiriri igukinyira ni twaregie horo wa kata kabisa tukirega horo wa manuthu na nikio ona ungithie handu ta mukawa uthie unengerwo kindu kigima ona andu ni monaga aca mundu uyu ona ni okebangite no ungithie handu wa mbeuge nengera ngingo arafu urehe kaigangio ona kuona nguko na tolende thinjwo ona na ici ciendetwo muno shabashi chapo ati ukauga nengera karona ni cianinire mukawa gakua ta hindi ndo iriga jitagwo Duke of haha kwa KIMANI WAMAGUI ukipenda KWM wakigwa kwina Duke ukakimenya Duchess ndagigikorwo atigitwo na thutha na ni Rosemary Karey kunania ni KRM nawe ukakimenya niwe citizen of haha kwa haha na tono arikia kuhata nja na gukorwo kiria breakfast ona gukorwo githambia indo riu ni guikara thi twirorere haha kwa haha nginagia turi hariria raji ni tugucokereria ndugagithie hanene. Your DJ is only just beginning. Nada kohenga ni soli joya. Negote Listananire ni nawe monake Tokerea thina wali munene Fundera iruondo kana ndera tekatako Nasema ni nada inge Gerero na manene. I know you gonna dig this. Na tugacokereria na maundu maeko makiagirire na njira njega muno na ya mwanya ngona nginagia ndumiriri ni ciambire gukorwo igikiingira twakiuga asanteni sana na tukamera ni thegio muno makiria na githungu ni kumera acha tiga kirira hau
nikumera thank you ungereka tu njuge ndikwenda namenya ni ngwenda kumera ba niki ndina feel kwenda kumera bathroom yokanira kuna gucokia ngatho ti na githungu ni wakiona nyuma na feeling umuthi ni ndĩrenda uhe arimu kiria easy time uguo mundu ta umuthi arimu mweofu Maria wa methukwanja rekerie matumbi na Susan Kuria Eruiru na mwarimu uyu ungi na Muriuki wa Kamae ni acokaniririe andu hario guo na Muriuki wa Kamae ni eguthiritaaya mwarimu ni arutaga wira mwega muno atiri uria student angifuta mwarimu koguo ri mwarimu student angirega guthoma cukuru gutigwo u riu ri ona no witikirwo cukuru ingi ni gukuringana kana no witikirwo ni niki no njitikirwo tondu no mone mwana murutwo uyu ni mugi gukira ki mwarimu nona riu oadmitwo nawe wirwo ndurithomaga muno we urietagirwo kigeranio na gioka ukaigwa ngina ni urerwo iyo mtihani ikikuja ndio usiambiwe ulibia ujiangushe ngapi 3 riu haha nduratutwarithia wega na ndirona kwina newcomers kwina andu moka muthenya wa mbere tabarira ino ya haha kwa haha na magiuka ki weekend ugo tukamanyitwo geni na njira ya mwanya muno aria matugaga geni guku angikorwo ni ria kuria mbere kwirore haha kwa haha twai kunyitwo geni guku nikuo turaga wethaga na ino nayo ceceni iria ungiuka na wiganire muno makiria tabarira ino ya haha kwa haha tugakwira asante sana na angikorwo makiria wi muikari wa Kiambu woka ihinda riria riega tukuharire mugithi munene muno kaunti ya Kiambu tariki 1 na tariki 2 ngona tutigitie oro hanini muno na tariki 1 ri tukambiriria kundu gwitagwo Rwaka kabisa toima Rwaka ri he handu hetagwo banana toima banana tugathi kundu gwitagwo Wangige tugakiuma Wangige kwa matumbi tuka handu hetagwo Kingero tuikurukite Gitaro tukinye handu hetagwo Gikuyu town thegio muno makiri toima Gikuyu ni tugathi tutukanite kugwetha tukinye ngina mucie wa Limuru ona gikorwo kwi heho ithu no nginya tugakorwo tugikinya oroku na mwatunyutogani na njira ya mwanya tumani oguo turorete kundu gwitagwo Nazarethi tuthi kundu gwitagwo Githiga tukaginagia Githunguri Ndumberi turikiriria Kiambu town na ni undu wa gukorwo tukwendete muno muthenya wa keri ari tariki 2 kana tariki 2 mweri ucio wa kenda gakorwo muthenya wa kiumia tukarahoka ithuothe twambiriria handu hetagwo Githurai ni kuri Githurai 44 na Githurai 45 twathiururuka kuu guothe tuthi tuikurukite Ruiru matura mothe ma Ruiru Murera tuthi ngina kundu gwitagwo Juja na tuma Juja tuthi kundu gwitagwo witeithie andu a Nyeri andu a Muranga gutiri mundu twa witeithie tondu ni njui ukihituka hau na njira mweka neri ingi muno makiria ungikorwo wi above 25 ni weragwo riu mwiharirie twihake gukinya witeithie nigetha twauma hau no Nairobi kagwo na retwa riu ndungiuria uria tuiro hau uguo ndiki na tugakikinya hau witeithie ni tugakinya mucie munene wa Thika tuthiururuke Landless tuthie kindu gitagwo Kiganjo Gatuanyaga tugakirikiriria ku tukarikiria Thika Stadium ni kugathira mundu kama maundu maya mothe na kuu Thika Stadium tukarenga keki ya miaka 3 kumira ceceni ya Iko TV ambiririe umemerekia na ndukariganirwo amemerekia othe a ceceni twendete a Gikuyu TV matongoretio ni Duke na Duchess no tugakorwo oroku na tugakorwo na aini matiganite a nyimbo cia ungikagwa mundu eka uguo ni tandarama ukamenya kiu ni kigo ni nyimbo cia kugoca mwathani ungikona ungi nake riu ni eka uguo umenye nyimbo cia mataro cia muthungu no tugakorwo turi onao ni tumagaritio ni Mawega Company Limited kwina Decosina Investment na tuna Muharata Food Company na angi aingi Home Point Investment mario kuo Home Point Investment Jeremy Properties na angi aingi by the way WAMAGUI sala uguo ni kuga kindu giothe gi master of all business ni magariti igongona riri na ni gukaheano iheo citiganite by the way na igongona riri ni kahumbo riri ni Bishop Jeremy wa Werua Church of the Lord mwako ugakorwo tu mwako ni tu na ku niguo tugakorwo tugikongwira birthday ya miaka 3 kumerera ceceni ya Iko TV ambiririe security person of kurora keki ria nene no afura ri kumirora iyo na giuka guku ena kiria na turamenya keki ĩyo ĩhatĩka-inĩ ĩtokĩte rĩu rĩ niona haya makũmbĩ nake nona ũrĩa arekĩte we ũngĩkinya kuo nĩguo tũngĩrĩra maithori mwĩroreri ngwendaga ngathi ĩtigĩtie thikũ 3 rĩ na nĩ ngathiĩ kuhakikisha kana nĩ hĩu nĩ tũgũkorora wega tucoke twĩke atĩ na mũthenya ũcio mũgatigĩra ngathiĩ na gabikabu kurora ũrĩa handa tugicokereria KWF tutigukorwo tu Duke na Duchess ni tugukorwo tu +1 tugukorwo tu +1 ni horo wa ma ni urahikania kana ndirahika tugukorwo kuhana atia maundu maya maumire ku maya +1 ati atia ni +1
Mwena wanyu niguo kuongerera kana ni wakwa? Na by the way ni mwena waku. Koguo mwiroreri. Uguo tugicoka gukorwo ndi strong. Uyu araniria na ithuĩ kugerera kwa namba iyo ikiri hau gicicini gĩa. Uria arandora uguo Maria uria Thimu na Njogua Trescott. He kiria marerireria. Na ndikioi ona Paul guthua mwihakiri. Tugugithii rwimbo-ini. Tugicokereria mwirori thina mbere gutuma ndumĩrĩri kuhitukira kuu kwa Ethemethi kwa Facebook ngina kwa Twitter. Na Ethemethi ni 0721 890311. Na ndumĩrĩri ciothe ciaingĩra nĩ tukorwo tũgĩcithoma oro gũkũ. Ũguo ndũgathiĩ hanene. Tweterere mũgeni wa ũmũthĩ nĩgetha tũmũmenye atũringithĩrie rwĩmbo na tũmenye maũndũ maingĩ ma mũingĩ. Niĩ tu njĩtagwo Onduke. Your DJ is only KIMANI. Nada kuhinga ni sori joya. Negote Listananire ni nawe monake Tokea thina wale munene Sukundera iruondo kana ndera tekatangwa Nasemania na dainge Gereiro na manene I know you gonna dig this. Kairetu ndakoendetie mwe weciririe nie nindakwenda kayutoya rumeme maheni wari kahiki gotuko mwe wari muhiki gotuko mwe wiururie kuria umenyerete kayutoya rumeme ugwati akunya bake akerera nagakwira uma otuko mwe nagakwira wari otuko ucio Yeri wandigire na matharau ugikombora githura ibotefo ukiugo kwenda tumaica twicama Tonini twega ta Thimu ya Caina Tonini twega ta Thimu ya Caina Waigire kwenda tumaica twicama Tonini twega ta Thimu ya Caina Riu rororio kurite kwi maitu mungitwarana na mami ni kairetu mungitwarana na mami ni kairetu ona we nayo no raina Waigire kwenda tumaica twicama Tonini twega ta Thimu ya Caina Riu rororio kurite kwi maitu mungitwarana na mami ni kairetu mungitwarana na mami ni kaire Waigire irio cia mucitire cama irabu-ini nikuo atuire mucii Cuba ya njoi atuĩkire nyondo o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ Waigire kwenda tũmaica twĩcama Tonini twega ta Thimu ya Caina Riu rororio kurite kwi maitu mungitwarana na mami ni kairetu mungitwarana na mami ni kaire Oviga Machete Hiti akwire gutagania njira Watihie kawira ndakuigĩire Kiugo kwenda aria marĩmire tene Ukiuga ndũngĩenda maica makũhaco Ukiuga ndũngĩenda maica makũhaco Tũine Waigire kwenda tũmaica twĩcama Tonini twega ta Thimu ya Caina No nginya ũgeka ũguo Tonini twega ta Thimu ya Caina Waigire kwenda tũmaica twĩcama Tonini twega ta Thimu ya Caina Riu rororio kurite kwi maitu mungitwarana na mami ni kairetu mungitwarana na mami ni kairetu Waigire kwenda tumaica twicama Tonini twega ta Thimu ya Caina Riu rororio kurite kwi maitu
mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu kuonga igĩrĩ atĩ mũthenya no nginya ũkonga igĩrĩ tucokere hau gũthinga machete gũcoka kũhũthĩra stirũ na kero ndero waigire irio cia mũciĩ itirĩ cama irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ cuba njoi atuĩkire nyondo o mũthenya no nginya onge igĩrĩ o mũthenya no nginya onge igĩrĩ ona kanda icio irakena ciigua kwanja hau hakuonga igĩrĩ biches maũndũ kwagĩra magirĩte nginya tũkamba gũkira twambe tũ digest rĩu weekend gũthiaga atĩrĩrĩ no nginya ũrie mũndũ ũrongera kũ ũrongera kũ kĩu nĩkĩo na kĩũria o mũthenya no nginya wonge igĩrĩ rĩngĩ weekend nĩ wongaga makĩria maicio ĩnĩ Gatutura karibu sana gũkũ gwa Gikuyu TV na twakĩingĩra na rwĩmbo rwega mũno na ngwĩhoka ndiwiguĩte handũ hangĩ rwetwo Thimu ya Mucaina nĩ rwĩmbo rwerũ nĩ rwerũ piũ ona rũtiumĩte mbica no ikinya rĩngĩ gĩũka rĩ kana igĩrĩ iroka rĩ ũkorwo wĩna ruo nĩ ngatho na CD-inĩ ya rwĩmbo rũrĩa rũngĩ twĩtaga nĩ ũrimũ kũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũrimũ ona rĩu no ũrĩtũringithĩria na weheria mathiamba na kũu kũngĩ nĩ ũrimũ ndarore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri Jumamothi ya ũmũthĩ nĩ ndĩrakĩmenya me hau magĩtwĩroreire na nĩ ndamenya nĩ maragĩkena kũringana na ũguo twagĩkĩingĩra na mũgeni ũrĩa tũgenire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ Jose Gatutura ũmũgeithie na ũkĩmũnyitie ũgeni tũrĩtwarana nake kumagia thaa ici nginya rĩrĩa irĩgera thaa 7 ũguo athiĩ na mbere gũikara mũtambo-inĩ shabiki wakwa niĩ njĩtagwo Jose Gatutura na ndĩ gũkũ gwa Gikuyu TV arĩa manjũĩ hena andũ aingĩ manjũĩ na marĩtwa maingĩ he mũndũ ũnjũĩ gũthinga hena ũngĩ ũnjũĩ Machete the King ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩtanĩra tũrongerera rĩu hau mbere Machete the King na nĩ gũtwĩra nĩ rĩrĩ kũrĩa gĩcagi mũndũ akiuma gĩcagi he nĩ ngũkĩmũnengera rĩu gĩkoragwo mbeca-inĩ rĩu ũkagĩra na M-Pesa-inĩ rĩu tũtikwamba kũruga ũmũthĩ rĩu wanjĩta Machete the King nĩ ngwĩtĩka rĩu tũgũkũ gwa Gikuyu nĩgetha tũine tũgĩcoka na hena kaũndũ tũramaririkania ũmũthĩ hwaĩ-inĩ meet gĩtengera hau no tũgũkinya tũmaririkanie hena kaũndũ tũmaharĩrĩirie rĩu nĩkĩo tũramera maikare hau thaa ici no kũmacamithia na tũtanĩnĩkĩrie tabarĩra no tũgũkwĩra meet and meet nĩkĩ gĩgũkorwo no ũkũigua meet and meet ũgakĩmenya haha hena gũcamania na hena nyama na rĩtwa rĩu ndĩragereia gwĩciria rĩtwa rĩu rĩ ũrĩa rĩagirwo gwĩtwo na Gĩkũyũ no kamwĩra tumĩte rĩu haha rĩ nĩ tũgũkorwo tweka atĩ no tugire nĩ gũcamania no bitches nĩ ũkora gĩtĩra na haha nĩ hakoragwo na teachers haha kwa haha kinyagia magakorwo kuo nĩguo magagĩkorwo magĩtheria maũndũ Duke haha rĩ no kinyagia tũgakoragwo na arimũ na Jose Gatutura karibu sana na tũgakĩigua twatĩka gũkorwo nawe gũkũ gwa Gikuyu TV tũkoretwo nawe ihinda rĩngĩ tarĩ haraihu but twaigire nĩ family nene yes family matũraga macemanagia na makĩaranagĩria na magĩteithanagia koguo wĩigwe wĩ most welcome ndakena mũno nĩ ngatho nĩ gũkũ nĩ mũciĩ wa ndĩraigua rĩu ndĩ mũciĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ndoka ndĩheirwo cai ndamenya ndĩ mũciĩ mũciĩ ona kũrĩa no tũrĩrĩa na nĩiguire iria rĩtinaikio na kĩano rĩikĩirio hau kana rĩkĩrĩirwo hau nĩ ngatho anyway hena kaũndũ gwendaga kũmwĩra ndĩrona nĩ mũratunguha mũrathiĩ wega ngwĩciria nĩ ũngĩthiĩ handũ hathi hakĩagĩra rĩ na ũcoke ũgĩe na arata ingĩ ũcoke wage stress na maũndũ magĩrĩre rĩ mũndũ nĩ agĩthiaga ũgakora nginya nĩ aruta makai ona kũhikania nĩ gũtũmaga mũndũ agĩre na kũhikania kana kũhika nĩ gũtũmaga mũndũ ona akĩagĩre gũkĩona ta hĩndĩ ĩyo kwĩ andũ magagĩtendera Jose nĩ ũrĩgana tũkĩaria maũndũ magĩtiganĩte na tũtiganirie gũkũmenya makĩria na kwĩ mũndũ ona ũngĩenda kũmenya ũmũthĩ Jose Gatutura no Jose Gatutura aumĩte kũ ũtũhe profile ĩgiĩ Jose Gatutura na kũrĩa hihi agĩkiumire nĩgetha gĩũke gũkũ mũciĩ wa Nairobi tondũ nĩkuo ũgĩkoragwo based mũno na nginagia wĩini kũu kũngĩ ũgĩgĩthiaga hihi arĩ gũgĩcera no twende gũkĩmenya tũmaũndũ tũu tũtiganĩte Jose Gatutura kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ o ta arĩa angĩ kĩndũ gĩa kerĩ ũrĩa andũ manjũĩ nĩ mũini o ta arĩa angĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ndaumĩte o gĩcagi o ta ũrĩa we umĩte gĩcagi
Aumĩte gĩcagi kwa aumĩte gĩcagi kwa nyina ningĩ mago gwitũ nĩ Nyahururu Mairũ-inya. Rĩu ndagĩũka nĩgetha nyume gĩcagi nĩgetha njũke Nairobi ndokĩte nĩgetha nguhĩrĩrie rwĩmbo kũrĩa rũrĩ kana maũndũ ma rwĩmbo kũrĩa makoragwo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩakwa gĩa gũka Nairobi. No rĩu ndagĩũka Nairobi hena tũmawĩra tũrĩa ndambire gũkĩruta ngakamwĩra nyitĩte karaini kega. Rĩu nĩguo njugaga atĩ hena kaũndũ njugaga nĩ ndendagia avocado Gĩthũrai. Na nĩgetha tũkinye hau ha Birikobo rĩrĩ. Hihi ũkiuma gĩcagi ũgĩũka gũkũ rĩ, wokire na tũngiuga nĩ method of transportation. Wokire atĩa? Hihi wokire magũrũ gũcuhĩrĩra rori na wheelbarrow na nduthi kana wokire na matatũ tondũ o mũndũ nĩ arĩ rũgano ũrĩa umire gĩcagi na ũrĩa woka gũkũ wanyitirwo ũgeni? Ngiuma kũrĩa rĩu matũũra rĩ, meru kũrĩa Nyahururu nĩ kũrĩmagwo ngano, nĩ kũrĩmagwo mbembe na nĩ kũrĩmagwo waru. Rĩu niĩ nĩ ndarĩmĩte waru. Rĩu niĩ nĩcio ndendirie ngĩona fare ya gũka Nairobi. Rĩu kũrĩa ndagĩũkire Nairobi ngĩũka kwa mũthee wakwa brother ya mũthee Gĩthũrai. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie. Rĩu nĩkuo rĩu ndambĩrĩirie. Sawa. Na rĩu ũkĩambia tũmawĩra tũtũ tũngĩ no wonaga nĩ ũkũina? Ndokĩte nĩ ũndũ wa kũina. Na ũkĩina nĩ wonaga hihi no mehe mũndũ akĩinaga nĩguo ũkĩigua nĩ ũraigua wega ngoro kana nĩ wonaga nĩ ũkũhit? Expectations ciarĩ irĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere ũndũ ũrĩa wĩgiĩ rwĩmbo mũndũ ainaga. Mũini ũrĩa mwega mũno ainaga nĩgetha kĩndũ kĩa mbere ambe einĩre aigue wega. Nĩgetha mũndũ ũngĩetha na aigue nĩ raina rwĩmbo rwega gũkorwo wĩyarĩirie thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Koguo wa mbere niĩ nĩ nyinaga nĩgetha nani ndĩine nĩ njiguaga wega rĩrĩa ndĩraina ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa tondũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Hĩndĩ ndĩrawĩka nĩ njiguaga wega koguo nĩ ngoragwo ngĩinĩra ona ngĩinĩra andũ arĩa angĩ. Wona wakinya Gĩthũrai kuma gĩcagi gũka nginya rĩu no anjia kwendia Birikobo nĩ avocado Gĩthũrai. Hatikire ihinda rĩigana atĩa nĩgetha kĩrĩa gakũrehete Nairobi arĩ kũina gũtuĩke atĩ nĩ wona njĩra? Ndikarire mũno no ta kĩndũ ta mwaka ũmwe ũguo rĩu ngĩambĩrĩria rĩu kũingĩrana na andũ arĩa mainaga wanumani ũguo tũkĩmenyana na Rũa o hĩndĩ ĩyo. Rũa ndĩrĩ Gĩthũrai. Rĩu Rũa rĩ tũkĩambĩrĩria gũgĩthiĩ nake kũrĩa athiaga kũina. Rĩu kũu nĩkuo ndamenyeire music wega. Rĩu nĩkuo yagĩire na wandandũku nĩguo ndagĩire na wandandũku wa music. Rĩu koguo twanjĩrĩria gũthiĩ na Rũa nĩ ndamenyire tũmaũndũ tũingĩ mũno tũkĩmenyana na andũ rĩu kũrĩa magĩkoragwo irabu-inĩ kũndũ gũtiganĩte. Rĩu hau nĩ ndagĩthomire maũndũ manene mũno. Rĩu koguo ndikarire mwaka ũmwe rĩu nĩgetha nyingĩre music-inĩ. Na ngita yaku ya mbere wahutirie mwaka ũrĩkũ kana wahutirie ihinda rĩrĩkũ? Ngita yakwa ya mbere ndambĩrĩirie hau ũguo 2010. 2010? Hĩndĩ ĩyo aca hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra ũhoro wa hĩndĩ ĩyo tũmenyanire 2007. Tũmenyanire 2007 nĩndaikarĩrĩte kũhũra ngita no nĩ ndathiaga music-inĩ rĩu kũrĩa kwakĩhũragwo nĩ andũ arĩa angĩ. Rĩu ngakĩhũrĩrwo ngaina. Wakaina ngamũback ũguo tũkaina. Koguo ngita ya mbere ndanyitire 2010 thutha wa kuona nĩ wega wĩ mwana muziki no nginya ũkorwo ũkĩhũra ngita. Na nĩgetha twambe tũthiĩ break he nyĩmbo njiguagĩte cinĩtwo nĩ aini angĩ na nĩ wĩikaraga ũkaigua thauti ya Jose. Hihi hĩndĩ ĩyo matioĩ Jose Gatutura no kwĩ nyĩmbo ũngĩthikĩria na thaa ici nĩ ũiguaga ta rĩu he nyĩmbo njiguaga ũkaigua namba ya Shirũ na hau thamo naigua thauti ya Jose. Hĩndĩ ĩyo no wambĩtie kũina nyĩmbo ciaku kana gwathiaga atĩa gwakorwo hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ wathiĩ studio ũkaback mũndũ? Hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũu rwa Papa Toma rwĩtagwo namba ya Shirũ nĩ ndamũbakire na hau thutha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndainĩte rwĩmbo rwĩtagwo Birikobo. Koguo rĩ nĩgetha tũine namba ya Shirũ nĩ ndainĩte rwĩmbo ndainĩte 2010 nĩguo ndarutire CD yakwa ya mbere yetagwo Birikobo. Koguo namba ya Shirũ ĩrokire thutha. Ngĩmwĩkĩrĩra kĩrĩa na hau thutha bado nĩ njinĩte rwĩmbo rũngĩ rwa Kĩhiki Understanding. Tiga rũu hena rwĩmbo rwake rwetagwo Wakanyuge Senior. Wakanyuge Senior ndamwĩkĩrĩre thauti na harĩa thutha na andũ angĩ magĩtiganĩte. Koguo nĩ ndamainagĩra no ndiendaga kũmainĩra mũno nĩgetha andũ matikamenye mũgambo wakwa na njĩra ya kũbaki nyĩmbo ciene. Ndendaga andũ mamenye na nyĩmbo ciakwa. Tũkwamba gũthiĩ break na Duchess tũgĩcokereria. Jose nĩwe ũkorwo agĩgĩtwĩra ta rĩngĩ performance yake ya mbere kuma rĩrĩa ambĩrĩrie gũ-perform live yahanaga atĩa, agĩtwĩre hihi akĩinĩte album cigana na cietagwo atĩa na arutĩte mwaka ũrĩkũ. Na mũrori nawe no ũkorwo ũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutura na ũkĩũria kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkĩmenya kĩgiĩ Jose na no ũkorwo ũgĩtũũria ũkĩhĩtũkĩra kũu kwa Ethemethi Facebook na nginyagia kwa Twitter. Twĩrĩ haha no tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio ciothe. Ũguo ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya wĩgiĩ Jose
na tutiriganirwo muthenya wa muthenya niguo tukiaga tukiendithĩria andũ birthday twakorwo tukiendithĩria andũ baby showers mũndũ ũrathiĩ rũracio na no tũgũkorwo na kanya kau na mohiki na no tũgũkorwo tũgĩcokeria maũndũ macio mothe na he rwĩmbo ndĩrona nĩ rũretio mũno Joseph thaa ici andũ marakiuga no mũthenya nĩ Saturday rwĩmbo rwĩtagwo ũhiki ndigatĩra ũhiki ndigatĩra ũhiki ndigatĩra nĩ mathire nĩ ma nyende tũrigithĩrie rwĩmbo rũu na tũgĩcokeria nĩ gũtwĩra kana nĩ ma kana nĩ wathire kana nĩ watĩrire ngendirie take kiumĩte kũrua atĩ ngweterere njĩni tũikanie nawe atũgĩta cibatuĩke mũira witũ njĩni arĩu ndĩraigua ũhiki waku nĩ wanju ona wagakũheka ndĩhiki ndigatĩra ona ndikagiria wĩkĩrwo mbete nĩ irũngũ no nĩ ngahoya mũthĩa ndagĩka ithatũ ona niĩ mbica cia wendo twanahũrwo nawe no nĩ ngahoya mũthĩa ndagĩka ithatũ cibu arute wira na caĩni iria twacainire ũthinga gũtingĩtuĩka mĩaka yakwa yothe ũrĩre thĩ ũngĩanjĩrire ndĩbang'e ndũngĩthũkĩria maica na ndingĩakĩagirio ngĩ kaba ingĩahikirie Joyce na nĩguo nyendete ona wagakũheka ndĩhiki ndigatĩra ona ndikagiria wĩkĩrwo mbete nĩ irũngũ no nĩ ngahoya mũthĩa ndagĩka ithatũ ona niĩ mbica cia wendo twanahũrwo na no nĩ ngahoya mũthĩa ndagĩka ithatũ cibu arute wira na caĩni iria twacainire ũthinga atawamwĩtagwo Karanja nũ nĩndĩraiguire ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ akũhũrĩra thimũ na ũranjĩra atĩ nĩguo ndĩragũthaitha narĩ ũgĩtĩri ũhiki itwarie ũranjĩra mũndũ no irũngũ na ndũngĩricũkwo kana wakwĩtagwo atĩa ũrauga mũndũ no amagui amagui atingĩinĩka ona wagakũheka ndĩhiki ndigatĩra rĩu nĩ nyendaga wĩbũrĩrie nyĩmbo-inĩ no rĩu amagui nĩrekaga atĩ ona hau ndarĩ njuge wa magui ũrauga mũndũ rĩu wa magui hau atharia Tũkangwĩre na ndũkamake na ndakũhĩnga nĩ sori njoya nĩ gũte Rĩtũranire niĩ nawe mwanake tũkĩrĩa thĩna warĩ mũnene ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa nacemania na ndaingĩ ngereirwo na manene I know you gonna dig this. na mũno rĩrĩa tũkahikania tura ndanjia maica mangĩ tũgĩikaranga tũgĩe twana ndathi na mami tũrĩe thirĩ wao nĩ matũciarire tũrĩe thirĩ wao nĩ matũciarire reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ tũhikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie nĩngakena mũno rĩrĩa tũkahikania nĩngamenya Gatutura ndanjia maica mangĩ tũikaranga tũgĩe twana ndathi na mami tũrĩe thirĩ wao nĩ matũciarire tũrĩe thirĩ wao nĩ matũciarire reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre ũrĩrĩ nĩguo tũhikanie menya nĩnyuĩ mugire ũmũthĩ nĩ ũhiki ũhiki nĩ mũingĩ nĩngakena mũno rĩrĩa tũkahikania nĩngamenya Gatutura ndanjia maica mangĩ
tekera WAMAGUI autuga no rindike ningakena muno riri atukahikania ningamenya WAMAGUI ndajia maica oikaranga tuge twana dadi na mami turehe thirĩ wao nĩ matũciarire ĩkĩra rĩa kuga wangari ningakena muno rĩrĩa tukahikania ningamenya oikaranga tuge twana dadi na mami turehe thirĩ wao nĩ matũciarire turehe thirĩ wao nĩ matũciarire reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre rĩrĩ nĩguo tũhikanie reke ngũre gĩtanda tuone gĩa gũkomera reke ngũre rĩrĩ nĩguo tũhikanie ngũre gĩtanda Gatutura ũrĩ o gũkũ niĩ ndĩ o gũkũ na ndirauma nä ndauma haha tũthiĩte meet and meet nä meet and meet tũbangĩte ona by the way ona ta rĩu tũgũthiĩ na tũrĩrĩkĩrie kũu life tũ rwĩmbo tũgĩkũrũ-inĩ ciothe kuma album ĩrĩa ya mbere ngina ya nyĩmbo nĩ nyingĩ tondũ nĩ nyingĩ rĩu ndĩ na album ithathatũ ng'wa rĩu ekĩra nginya ĩno rĩu ĩna njerũ biũ ndio twetereire video ino ya thimũ ya China ĩno ya thimũ ya China rwĩmbo rwa andũ nĩ mara request mũno na no kana no tũgũcokera oro rĩngĩ tũtaumĩte oro haha na haha koha igagĩkorwo igĩgĩthiĩ na mbere weekend edition tũkauga nĩ ngatho mũno na ndũmĩrĩri yakwa ciugĩte kwa wĩingĩ mũno na no tũgũkorwo tũgĩcithoma oro ciothe maũndũ maingĩ menda gũkĩmenya megiĩ Jose Gatutura na kĩ andũ marauga tũirio twega Jose tũirio twega na no tũrĩkorwo tũkĩmanengereria oro rwĩmbo oro haha tũtaumĩte oro haha ndona magĩtia skiza kũrĩa tũirio twega maikare mitambo-inĩ maikare mutambo-inĩ na tukwamba gucoka o he Jose niguo na twakinyia haha no woka ngina Githurai na no wanina ta mwaka ũmwe macemania na mũndũ gwĩtwo rwa geithĩka mũno harĩa hothe ũgĩkĩrĩ na mwanjia gũthiĩ nake na wanjia ngina gũkĩhota kũhũra ngita na ntukwithana wana twacokereria ri nigutwira performance yaku ya mbere hĩndĩ waingĩrire on stage rĩa mbere ũgĩtuĩka atĩ we nĩwe ũra perform hihi kũngĩkorwo no wainĩte rwĩmbo rwaku kana ndwainĩte yahanaga atĩa rita rĩa mbere rĩakwa kũina rĩ stage yakwa rĩu yakwa ndiarĩ na kĩmako kĩingĩ mũno na ndiarĩ njũru tondũ nĩinangĩte na rũa ndamenyete koguo nĩ wamenyerete koguo stage ndambire kũmenya ndamenyeranĩte nayo tene nĩ tondũ wonaga rĩu mwana wa gĩtonga angĩciarĩrwo kũndũ kwĩ mbeca rĩ kana kũndũ kwĩna indo rĩ ona rĩrĩa akona ciake ndamakagio nĩcio tondũ ndamakagio nĩcio nita koguo stage ndĩamakirie no stage yakĩrĩ njagana na ngĩigua wega mũno ĩrĩa ndainire yakwa ya mbere yamũkĩrirwo atĩa yarĩ njega mũno na ina handũ hetagwo gwa kanyua flyover na andũ a flyover mageithĩke mũno thengia andũ a flyover ũguo kũu nĩkuo Jose nĩaririkanaga andũ a flyover nĩkuo performance yake individual ya mbere na ngĩina gwa kahinda we na nĩ album ĩrĩkũ yatũmire rĩu andũ mamenye nĩ ũrĩkũ wonire nĩ ya gũthondekera rĩtwa nĩ atũmarĩ kuna Jose ngĩina gwa kanyua rĩ hĩndĩ nĩguo ndatungire rwĩmbo rwĩtagwo ndĩakĩhanya nĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere kwa kũmenyeka na hena rwĩmbo rũngĩ andũ mendete rwĩtagwo Madiaba rũkoragwo hau wa CD-inĩ ĩyo rũkoragwo hau icio ingĩ citigecokie icio nyĩmbo ingĩ citigecokie nĩ rĩrĩkũ rwaku wonaga rũrũ rwĩmbo nĩruo wendete mũno makĩria thaa ici rĩu ndĩnginyĩte harĩa hagũtukanĩrwo atĩ hagwĩciria hakuona rũrũ nĩruo rwega kana rũrũ nĩruo rwega no hena nyĩmbo iria nyendete ta Mũgĩcagi ona ta rĩu Ndĩakĩhanya nĩ ndĩrwendete mũno na tũirio twega yani rĩu ndĩ harĩa hagũtukanĩrwo hagũselect nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku tondũ nĩ nyingĩ tondũ ta rĩu ũgakora akorwo nĩ rwĩmbo ta Madiaba hena kĩrĩa ndĩrwendeire tũirio twega hena kĩrĩa ndĩrwendeire Thiũkĩũmaga hena kĩrĩa ndĩrwendeire Ndĩakĩhanya hena kĩrĩa ndĩrwendeire Mũgĩcagi o tondũ nyĩmbo ciakwa nĩ ngeragia o rwĩmbo rũgakorwo na kaũndũ unique
tofauti na rũrũngĩ taruhe na rũrũngĩ reto Thimu ya Mucaina nĩ tofauti na icingi na rũrũngĩ reto tukuma kana take away wale watu kumwe ndio ndio twahutia rũrũ nĩ ũkorwo kahutia ũrĩa megũkĩruo no nĩ gĩkwĩiga na no tũkũrũcokera rĩngĩ rũgoka no nginyagia tũkarĩkĩrwo Jose wona waruta album yaku ya ĩyo ya mbere ya kerĩ yetagwo ya Kenya ĩyo ya mbere ya kerĩ nĩ Thiũ Kiumaga ya gatatũ ĩgĩtwo ya gatatũ yetumĩtire Mwangi Macete ĩyo kwari mwaka ũrĩkũ Mwangi Macete ya tene mwaka wa 2018 ĩyo nĩ ya 2016 na harĩa gũkĩrĩa 2017 2017 Mwangi Macete mũragi wa Kagogo CD nĩyo na nĩ CD ĩyo tũgĩcoka ngĩruta ciana cia mau na biro nĩ yaku ĩyo nayo ĩgĩtuĩka album ya biro nĩ yaku ngĩkĩrĩ nĩguo andũ mera sauti hanini ũmũthĩ tahutia toro nĩ weekend nĩgetha twathiĩ meet tũkĩmenye biro nĩ yaũ mwana kweru ndaikania kwanyu kaenda etirie ndaikania kwanyu kae wambire idũkũmĩro rĩaku tondũ tũngĩnyua njoi twĩ nawe ũndigagĩra mbirũ metha-inĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nyua kĩrĩa ũkwenda ũrĩe kĩrĩa ũkwenda no mbirũ nĩ yaku igũkũrĩhĩra na ingĩhikania kwanyu ingĩkũrĩhĩra ona korwo wĩ witũ we nĩ wendete ikeno na maica ma igũrũ na ikia rĩa thaka ugaga nĩaku nĩngwenda ũmenye ikeno ciĩ goro egeria moko ruta mbia ciaku ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nyua kĩrĩa ũkwenda no rĩe kĩrĩa ũkwenda no mbirũ nĩ yaku ũguo nĩ tukuga nĩ tawe nĩwe ũregũrĩra rĩu kĩrĩa ũkwenda kĩrĩa ũkũigania kĩrĩa ũkwenda agĩthiĩ akona netia kanyama netia kĩũguo agacoka agatindĩkĩra WAMAGUI agatindĩkĩra na agacoka mbirũ twara harĩa agakiumĩria ũguo ona wĩita kwĩna wĩita mekaga ũguo na nĩ tondũ mũndũ nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩũria mbirũ ĩno no kamenya kĩrĩa wetio nĩ WAMAGUI na kĩrĩa wetio nĩ Wangari kĩrĩa wetio nĩ Gatutura nĩgetha no kwaria wega mbirũ ĩno rĩ o mũndũ ũgeka atĩa na no wega gũthukama kaugaga inyitithanio baadaye na agakorwo akĩũĩ akona ĩ rĩu kwanja rĩu tarĩ WAMAGUI nĩguo mũrĩi kũnyona tũtigũkiuga mũno mũrĩi ona korwo ndakĩaga 10 na kĩndũ Mũrani nĩ ngatho mũno tũragĩthiĩ na mbere kũrania na mũndũ ũgĩtwo Jose Gatutura na tũkauga nĩ ngatho mũno na agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtũhutĩria nyĩmbo icio agĩthiĩte na mbere gũkorwo agĩkĩinĩte Jose twakinya volume ya 5 ya 6 ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ twakinya ya volume ya 4 twakinya ya 4 ya 5 ĩgĩtwo atĩa na nĩ ya volume ya 5 nĩ haha nĩ gũte kana tũirio twega nĩ volume 1 tuyo twega nayo volume ya haha nĩ gũte ya 6 rĩu nĩ Thimu ya Mucaina na rũmbo rwĩtwo Take Away nĩ njokerete mwarĩ wa mũthamaki na njĩra ĩngĩ tũkaina na Wangari na hena rũmbo rũngĩ rũretwo Kĩhato hena rũmbo rũretwo Kĩhato na nyĩmbo ingĩ nyingĩ ci hau ũguo na rĩu nĩ wĩtagwo ndĩrimũ tũkuĩte nĩ tũkũhutia nginyagia tũhutie Ngai acerete kwanyu kĩroko agĩkũrathima na ũthaka agĩkũrathima na mandia mbaĩ ndiũĩ kũrĩa warutire ũrimũ ndiũĩ kũrĩa warutire ũrimũ mũthaka waku we ũrĩagĩra Ngai mũtana nĩakũheire biũ tweherie no tweheria mandiamba na kĩrĩa eheria wega no tweheria mandiamba na kĩrĩa kũu kũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũrimũ tũcokere mũthaka waku we ũrĩagĩra Ngai mũtana nĩakũheire biũ tweherie no tweheria mandiamba na kĩrĩa kũu kũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũrimũ ndenda wewe heria kĩndũ kĩmwe kĩa WAMAGUI ina
Ona ko ni jacket kana kiri yo go heria. Aya. Heria. Baba kuya ore agira. Gai mota na nyako irio bio. Otoeria. Simairo na matu. Asa heria ke bio agare. Dogo na keu. Asa kile kera, ni kera na kera. Heria matu. Heria ke mo. Aya. Juga. Aya tobi. Lihat kera. Aya. Nyutako. Ai mutana na ko irio bio. Joere na butu. Nega via por aqui não agarete. Asa heria ru. Rune ni Baka waku ore agira. Gai mutana na ko irio bio. Atweheria Jaromina Tony. Heria kitu gani? Nega na runa ni joke je heria. Ni baka waku ore agira. Gai mutana na ko irio bio. Atweheria maitho na kiria Ki kumenye ibirago. Natweheria gacwire na kiria kuge ni tuwe ni urimo Machete the king. No hena kindu ware mone kweheria kioria. Weheria muthirimo na kiria njira kuhe matirio nigetha wekaga ati. Wow, maundu kwagira na njira njega muno na mwanya. Haha Saturday Weekend edition getwa Duke. Na Duchess na Machete. Voko haha kwa haha. Na no turakiona ndumiriri cianyu kugera 0721890311. Yepo iria uragithi na mbere gukorwo ukimwitia haha. Nere gukorwo agikoinira live na wakenda koiniro muno makiria koria meet and beat ciothe Na tugicokereria no tugukorwo tukimainira ona happy birthday niguo by the way tukimenyaga maingi megie Jose Gatutura maci tugitigitie na gugithoma ciuria na Saturday gaiko githina mbere na njira ya mwanya muno uguo twikaga muthenya njuma tutiriganirwo gukwendithĩria ni tugucokorwo haha na birthday umuthi ukuinirwo ni Jose Gatutura imwe kwa imwe haha kwa haha ni tugucokereria ndugagithi kunene mwiroreri niguo maundu kwagira magirite Twacoka tweherie. Twacoka ni kweheria kila kindu. Tweherie kanda cia kamera. Tweherie kanda cia kamera Alvin. Ona producer. Ona producer etagwo Ani. Ani ndiekiria tukweheria. Tweheria Mewanu na kukoge. Tugucokereria mwiroreri. Tukangwe Nando kama kei Nanda kuhinga ni sori joya Negote Ritonanire ni nawe monake Tokea thina wale munene Fundera irondo Gana nera tekatango Nasemania na dainge Gereiro na manene I know you gonna dig this. waendirie pende waku wa maisha no nginya muthie wega waendirie pende waku wa maisha ngoro yakwa iwe yaku irorera nda waendirie pende waku wa maisha ngoro yakwa gikunengera yothe miaka 10 nduraga ngwetele iye ndioi wathie Nairobi ni wacenjia ndioi wathie Nairobi ni ugacenjia njokeria leo ndakugurire tondu mbica ni wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na ngĩmenya agwĩtaga tũirio twega ũngĩanjĩrĩte wanga wĩna mũthuri ndingĩatindi
Jose ngigofuata ingi aiketie Magasione muheju demoture Ndetuirio tawe demoture Ndetuirio Jokeria me Leo ndakugureire tondu bisa Niwagikirie kioro arikia kuo Nagimenya Wetagatuirio twega Nogakena Rwimbo rwetwo tuirio twega no wa mundu gwitwo Jose Gatutura na ni rwimbo rwikite wega muno mundu ugwitwo Jose rwimbo ni rwamukiritwo na njira nene muno ndire ndaga ethemethi ka tutitwaga ethemethi haha kwa muthenya orono mwe matetitie rwimbo rwa tuirio twega na tugagicokia ngatho na ithu tukimatwarithagia kuringana na wendi wao na ngona ndumiri ikinyite na njira ya mwanya muno mundu gwitwo Jerida Karanja Kisi Estate kwa mwena wa Thika Susan Kuria ni ngatho muno ndona Wanjiru wa Ndoro akauga kuria Jorwa Computers akauga me mutambo-ini muno mundu gwitwo Shiko akauga kuma Keno anatupata vizuri na he mundu haha uretwo Rachel Jenga Mugicagi akauga tugeithike muno na ni ngatho he mundu ngi uretwo Peri Mathenge akauga ni kuma kundu gwitagwo Gilgil akauga anapenda na mugeithirie Jose Gatutura mundu gwitwo ni Maishi na kuona ukauga enjoy the show na mundu gwitwo Mathio kuma Icoweri Gatundu ukauga tukinyire oro hau mundu gwitwo Meri kuma Kagwe asante sana ndona mundu gwitwo Mukera kuma Nakuru ukauga kabisa he mundu ngi urauga etagwo Victor kutoka Ruiru asante sana ukauga ni ukenagio ni tafarira ino mundu gwitwo Faith ni ngatho na he mundu retwo Anita akauga napenda geithirie Jose muno akauga Duke na Duchess iko kabisa ni ngatho makiria na he mundu ngiroha akauga etagwo Johnny akauga kundu gwitagwo Nyahururu akauga shuni mukenagia muno tukinyire ro hau he mundu ogo uyu mutikaiganwo ni birthday yakwa ni muthenya wa umuthi ndo ndanakiuga ritwa mundu augwitwo kama kutoka Embakasi na kuona na mundu ugwitwo Mso akauga nyendete Jose Gembena no nginya njuke meet and meet ni ngatho ne ugitariria maundu macio mothe ni ngatho muno Jose no agithina mbere kwa gikigwa nyimbo icio he mundu urauga atiriri ati Jose nikibina nyimbo imwe cia kuhana turate mairitu uguo ndi muiritu no ene ni nyendete weini waku na Ngai akurathimage gikire na taguo ndi okay ndimeka wega ndacio ni wega ndimendete shabiki othe ndimendete niguo ona muhirego uyu ndimendete muno muhirega wa mwana witu ndimendete muno riu ena andu marauga na mathumbura muno maranjira horo wa skiza code ya tuirio twega akitumahe tu ya tuirio twega kuna ndimeti ya gute na kino rekitumahe tukumahe ya tuirio twega na riu uria ihana ri ona short code ndikanyamukaniri muno nduguthi wandike message uri kwandika akuhinya star 811 star 98 hash tushokera ugekira ugahinya ni mundu ya karamu thaa ici no ya thimu kereke gwire star 811 star 98 hash ugekira ikaingira uguo angikorwo ni urenda wahurirwo ni mwendwa waku agakena wahurirwo ni bebe yaku wahurirwo ni chibebe niguo kumetana gogo ona igwa kaigwa uria ukimwendete urakimutatu irio twega nigetha akeneri kiza cio nyimbo ciothe ciho ciothe cia gutena kena kino andu ingi tondu riu ari ndure ndona mauga tuirio twega andu ingi na ne gutere nduga ndemanegera tondu ni short code matikuthera njira nene muno gwikira nduga ndemanegera tukumahe ya tuirio twega wona mundu akakure meet and meet niguo tuko tugikimuhe ya nigute na icio ingi kwina andu maroria riu niguo ndiramera hwaini tucemanie meet and meet kuria gitengera wenda ya tuirio twega wenda t-shirt ya tuirio twega ya gute ya thiukiumaga guthinga machete CD ciekuo akugira ni ciringi 400 na tutirarihia goro kuingira ni ciringi 400 ni ingi muno tondu twina mundu gwitwo Rua mwini munene muno gwitwo Micro na Samido na Kehiki twina mundu gwitwo Kuruga Wanjiku na Sarafina mundu gwitwo DJ Afro na twina ndingi muno nginagia Ben Githaya no egukorwo mundu wa kigoco na mundu gwitwo Garuhia Junior na aini aige na ni ngatho muno uguo ni ndastura matemagira na magana mana mwaga uyu wothe wenda kuona Karey kwa mwe ni kuri uguo kuria Amangites no ku kundu kuria Jose no ririkane nyimbo ciothe cia kuwinite ni cigana na hihi no hote kuina rwimbo no karikia no igua mundu ringi ukaigua ni muini athi handu ainaga ringi gifungo kimwe na chorus okay nyimbo ciakwa ti nyingi muno
Nonde tau dikulikana dikustita tene kwa ruta nyimbo nyingi kuigwa ati album imwe rakwa nyimbo 12 kana nyimbo 10 dikustita nyimbo 5 na nyimbo 6 kwa nyimbo ciakwa ciothe ngitara ndia Kenya na nyimbo 6 ndiokio Mucaina 6 kwa nyimbo ciakwa nĩ thate kindu nyingi nĩ ngatho nyingi no nĩ nyingi na bado heno uria twetereire Jose ugeto gutara hindi iria wambiririe kuina na idea ria riu tungiuga ni maturana na Jose utwire muini ucio watene gukenagia muno na ungirocagure muini ucio wi thaici ucio ungicagura ugikenyo hini wini wao. Okay, thaici ri kwina aini ingi muno maraina wega muno na ona tene kwina andu mainaga wega muno taruwe ni ona ni uyu horo wa CDM ni njui they die hard nyendete CDM aini thiku ici ri mbeu njithe ndesa mudo ndainaga wega ile mudo gwitwo wasubu ndainaga wega netungaga wega na ndainaga wega kuko aini cio mithemba yo ni njigua makina wega ona keiki ndainaga wega makiria muno ona haya tucoke haha nirona aini maroka makauga Jose ainire kana Samido kana Samu Akiambo kana mundu ungi oka aina na ngite imwe na rwimbo rwathie wega tata ruo twatuirio twega na uguta kana we ukinaga kana tata miugo kuigwa kina kana hihi aini aya angi ungenda kwira aini acio amwe atia ugakora mundu ne ahurite manu wanu kana ainite kimanu wanu no wathikiria rwimbo itiratwarana no twi haha na no nginya tugakirunga ona acio upcoming na mundu ucio ngirenda gugikinya haria Jose akinyite. Okay, undu ringira kuuga ni ati nyimbo cia mugithi uhatha iciru na ni nyine muno makiria tondå ici ndigwiciria no kwage nyimbo ta 400 kana aini nyimbo ta 400 rä u iria cinätwo cia mugithi thutha wa ndageria kurekondi na nyimbo ndageria kurekondi ngita ya ngita ĩmwe nyimbo cia ngita ĩmwe cia muini we mwene ati rwimbo rũu nĩ rwaku na ngita nĩ yaku nĩ indo ciothe nĩ ciaku ati we niwe mwene rwimbo rũu one man tondũ mbere gũtiragĩkoragwo ũguo nyimbo nĩ gũcokerwo iracokeragwo andũ maramenyerete nĩ one man cia gũcokerwo iria cia nĩ nyonete wa mbere nĩ aini nĩ mainĩte mũno na ngagoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo nĩ tondũ ungiona njira itaragerwo ndiri na faida kana ndiri na kioneki kiega ona kana ina mogwati maingi ni wa mbere ngenete muno kuma ria ndarutire one man nyimbo ciakwa ninyonete kwine aini aingi muno mainite nyimbo cia one man ni gukorwo ona ni maramena maitho ni marakiona nyimbo ici ni irathie wega ni ireka wega no undu ria ni ingenda kuga ni ati uri kuhota kuina one man aine wega ni njega kuri andu na kuri we mwene ni tondu ni kumuteithia na ni guteithia andu no ngikorwo rwimbo rwaku ni uramenya aina wa one man rutiguteithia na rutiguteithia andu acio angi kabaini cia ngita iria ingi kana wigua we nduri na kiheo kiega muno gia kuina ri uhethe tu gakothi kangi okay na ndise kurikana na uria ugitungaga nyimbo ni utungaga nyimbo na cikamukirwo na njira nene muno makiria na haria hena mundu ugaga Jose ni role model wakwa na no nyende gukinya haria akinyite na kumenya haria akinyite hau atia hihi ungira mundu wi haria atia ucio wiriragiria gukinya haria ukinyite. Okay kiuria kiu gicokia wa mbere nguga ati kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ni kana kuma rĩrĩa ndagire na rĩciria rĩa kuina o ndĩ o gĩcagi ngĩũka Nairobi nĩgetha nginya hau nginyĩte nĩ ũndũ wa Ngai koguo nĩ Ngai ũndeithĩtie gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩtĩkĩra Ngai ta kũmenya Ngai na kũmwĩtĩkia hĩndĩ ciothe ũgakorwo atĩ nĩ ũtwaranaga nake nĩguo na nĩ ũgũtwara kũndũ kũraihu mũno mũno koguo nĩ gũkinya hau njugaga tu nĩ Ngai ti ũgĩ ti kũhĩga na ti gũtunga ndungaga wega na ti kwĩna nyinaga wega gũkĩra aini arĩa angĩ no nĩ tondũ wa Ngai akanginyia hau koguo nĩguo njonaga ona tiguo nguga nĩguo wonaga na nĩguo kũrĩ okay tungirora Samido he rwimbo rega kuruta akiuga ihoya rĩakwa kũrĩ Ngai na mundu gwitwo Sarafina na rega kuina rwimbo ruhana utari gospel ruhana kana no tuwite ni ta ni gospel oga ruhana ta ni tuge ni gospel tarwa Sarafina na rwa Samido hivi ndio cira kindu tocio. Okay ni ndungaga ndungaga nyimbo cia kigoco hakwa ni meciria makwa na uge wakwa nĩguo hau ndĩti ũndũ ũngĩ
meciria makwa na uru wakwa ri ndacokia cindi nyonaga hena muthuri wetagwo Koherevu muthuri wa muno no neugire o mundu na ihinda riaguo ndireke njuge take ngugo take uguo cia gospel wandika ni kuiga wigaga ndina cio nyingi muno imundu agibatara kuina gospel na ena mugambo na niarona no aine no agikona muteithie na icio cia gospel ruri ringi kari ni nda kuina kana nie nguo kire mundu ekaga ri ni ati ungioya bebe yaku ri mundu ahandaga tiri ni ure muno nigetha imere koguo hangiuka mundu wina kiheo na ndari na nyimbo no ndimuhe rwimbo rwa kigoco nigetha ona hena andu hete nyimbo igiri ithatu no ndigitinda ngiuga ni nyimbo iriku na ithiete atia na muciui ni muciui na ithiete atia ithiete wega riu ri itakuga ati no nengere mundu wina kiheo ngeri ngerekano ya mbegu no nengere mundu wina kiheo gya kuina rwimbo nigetha aine ukira nengere mundu rwimbo ati ona wamunengera rwimbo rume kura rukura na mugambo na music ira iro kuina rwore ire kwendagwo uguo koguo ni tuhandaga tiri-ini uria munoru wow maundu kwagira na mbere wega na kiona ndagika citu ni cirakundera na no nginyagia tugikorwo tukio ihinda riri by the way ciuria ni nyingi muno guku kwa Facebook kwa ndumiriri ikuhi na kwa Twitter na kwa Instagram na tutingirikia gukumenya tungienda gukumenya muno ri ngwiciria ni mundu wa gwite handu keheri-ini na tondu ni thiaga irabu-ini niguo korwo kundu kuingi gutigarite riu ni nyendaga hena mundu ringi hena shabiki wakwa ringi wina kuri guo matura-ini ringi muno wenda kumenya atiri Jessica tutura tungicamania ete kana ringi mundu wina kiheo ri uria tungiteithania ni ndeithagia mundu wina kiheo ya kuina no hena mundu guthikiria ona ni ringi muno mahuragira makanjia tathikiriria turumbu tu twakwa ndaigua kaigua karumbu kau ni gute atura ndarehera wa Karey kana wa magui karumbu kau kau kwenje kuga na ithu turi athurania na tuticagura na reo iguaga ati ati waruhitie hera ndio kinyo waruhitie hera ngurici na cumbi kwina nyimbo njega ciagaga kuhurwo TV-ini kana radio-ini ndu wa nyimbo njuru iria ciĩ mbere hau inyuĩ presenter na nyere murorage nyimbo guo githemba kiu tondu kwina rwimbo uthikagĩrĩrio ukaigua rwimbo ruru ona ũngĩtũra ũrũhũrĩte mĩaka ĩrĩ gũtirĩ kũrũ rũgathiĩ onakũ na hena karwimbo kega kahingĩrio nĩ nyimbo icio rĩu kũndũ hau na inyuĩ mũrorage wega mũno nĩgetha aini arĩa mena kũrĩa macagi-inĩ makahota gũkũra tondũ kwĩnao na ningĩ mũno maraina wega no cio nĩguo koragwo arĩ rĩu nake rĩu mũndũ ũrĩa wĩna harĩa matũra-inĩ ũcio rĩu ũrĩa ũngĩenda kũnyita uria ungienda kunyita Jessica Gatutura no ndimuhe namba yakwa ya thimu sawa niguo utuhe niguo riu turenda turakiona producer ni atura tugikorwo tukiehera he undu tubangeire muthenya wa umuthi ukarora shabiki na njira ya mwanya muno makiria ngwenda urore kamera iria ugikorwo ukurora no kana iria kana iria ukurora kamera niguo ugikorwo ukimwitira no mwire ni atia ndagakirigwo ni kuguku kurathio na kurathio gwiko atia shabiki wako origi ore ndakwira njitagwo Jessica Gatutura kana Machete the King umuthi hwaini turacemania haria Gitengera meet and meet umuthi hwaini twina mundu gwitwo Michael twina mundu gwitwo Samido twina Kehiki twina Sarafina Salim twina Ngaruya Junior twina mundu gwitwo Ben Githae Kigoco kuu ni tu na andu angi aingi muno na njira nene muno riu koguo ndirakwira haria Gitengera ni Mombasa Road anyita Gitengera goti andu ingi ona woria gutiri mundu ukirigwo mundu we murorongo no athie hau athirivane hau uguo ke matura macio manigicire koguo kiria giratumire ireto tuirio twagatua kiria giratumire nyambe ndore muikari wa Gitengera ni ati ndire ina Gitengera ona muthenya no mwana mundu wikajiado no guikuruka tucamanie Gitengera na kuingira tu na mangana mana koguo haha ni kuna ndironire shabiki wako wa Gitengera no nginya ndimurore na njira ĩngĩ njega ĩtũmi nĩ manyitĩrĩire mũno nĩtũgũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo DJ Afro andũ arĩa mendete Moses Kuria njamba ya rũrĩrĩ anjĩre gũkorwo ekũu koguo nĩ wega mũno na twacemanagia nginya na atongoria aitũ nĩgetha tũkamenyaga rũciũ rwitũ naruo rĩ rũikarĩte atĩa niguo Machete the King nĩ ngatho cia mwanya cia tũirio twega gũkũmenya mũno makĩria na skiza ciothe na skiza tune ũguo tugire na skiza tugire *811 *98# iyo nĩ ya tũirio twega Jose nigetha he mundu ngibatara ukaina na ikuru arikagwo agikuona atia mundu bataraga nyimbo ciaku mundu ungibatara gukuria direction mundu ungibatara umunyitirire no mutirire wini-ini wake
na toguo waikorwo wakeria hau gabere na no wende umunyitirire ukwamba utwire Facebook witagwo atia YouTube witagwo atia ure murakiona nyimbo ciaku na ucoke ugituhe namba ya thimu nindu wa undu ungi mundu angenda kumenya makiria wigi Jose Gatutura. Okay, ni Jose Gatutura ndetaga Jose Gatutura YouTube Jose Gatutura music wathi wahingura ni ukuona nyimbo ciakwa ciothe hau. Okay, Facebook no guo ndetaga ona wini wothe ni guo ndetaga tiguo na kemo ndongera kunyita ni 0728 698 453 0728 698 453 tutoheana na Gikuyu kifungu mwaje igere inyanya ithathatũ kenda inyanya inya ithano ithatũ cokera na Gikuyu kifungu mwaje igere inyanya ithathatũ kenda inyanya inya ithano ithatũ undu wothe ungienda kumenya wiki Jose Gatutura na gukimenya na direction ya guthi kuria meet and meet na meet and meet watwira mugukorwo na mundu gwitwa Jose Gatutura ni twirio twega tua na wambia gitegera tondu wa inaku wangari twirio twega twinake wangari twirio twega mwinake na ni kuga ati ni umagariti kana ni mwina mundu gwitwa Sarafina mundu gwitwa Garuhia mundu gwitwa Samido mundu gwitwa Ben Githae Moses Kuria mundu gwitwa DJ Afro ona Rosemary Karey na WAMAGUI no tugukorwo kuo the Duke and Duchess na kuingira murango watwira no shiringi magana mana na nikuga ati ni kwambiriria o thaa 11 ngina rucio rucine uguo ni ta kuga ati ni kuma kuu na guthie kanitha uguo ithu toma hena undu ungi na wagura t-shirt imwe ya tuirio twega nyendagia ngiri si t-shirt imwe ya tuirio twega yumangi ni ukiumaga uguo kwenda magiri mo wagura t-shirt imwe tarutha ici haha nyandikitwo ni gute no uguo tiguo ati githuri giakwa ni gute the six pack ni rwimbo uguo wagura t-shirt imwe uraheo CD imwe okay no agora t-shirt kuga ati no waneo gate pass ni magana mana mau ni maundu me tofauti shabiki wa hako hana tutire twagicamania na no were tugicamanie onawe kuria gitegera meet and meet tugicamania no ngene muno na ora tumeraga twacamania ni ngukuhura hag nake mundu gwitwa Duchess ahota guguchuma uguo ndugakiage nake Jose no gwitomukira na njira njega muno magurire soda no nginya mundu kiria wongaga ri no nginya wiki ati thiro tugire no mundu no onga wika no kasigana aune twaririe no ndu kurigana ekuoga igire kana ithatũ ciake ndio twari liquid cash ndio twari kuo wangari ni agire wangari ni atuhurire kaka kuria wathi ona ningi no mundu ndire ndamenya na thimu yari mteja ageithanie no kurorire umuthi ndukagerie gwika kindu kia muthemba Jose twehera haha ni kuo ndira trauma ni uguo tuthiete gitengera sapa no ku uguo twekanira Jose he umuthi na ugane kazi yaku tukinekereria tabarire no uguo mundu othe uguthiaga buntu wakwendithĩria all the best mundu uma na housewarming mundu uma na kana gakulega kiendagwo ni andu ona Ngai na Jose nigetha ona magiuke mundu rathinga nyumba na thaithari yaku ni ugutwira twoka kuria ukarikia guthinga ri kwa mundu raugaga nyumba ya Jose ni andorwo akaga athingaga o muthenya athingaga bito ĩmwe ndu nyumba uria githingagwo Jose ndagika ĩmwe tu tumainire happy birthday mundu othe ina birthday muthenya wa muthi he mundu ranjira twakumainira happy birthday tutikaime guku riu tugugera tugithie meet and meet ani tumainire Jose happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Mary happy birthday to you ani wakarajara uga tufiki yake ni umuthi happy birthday to you happy birthday dear happy birthday dear Annie happy birthday to you how old are you now how old are you now no agatwendi happy birthday dear Annie happy birthday to you na mundu wina birthday na ndahikite ni njigua maki happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Sigo happy birthday to you najua makino ati sasa olewa ona umezeka kana basi ona umezeka ama pata mtoto ona umezeka kana tugete endo akugetua keki ya birthday omudo mutinageria gicunje njitagwo KIMANI WAMAGUI Duke of haha KWM gakena ni gutora ni thikumira cigerire thaa 4 nginagia thaa ici thaa 7
twathie kuri araji twaima haha DJ Afro Amigos niwe tugutiga na tukiri araji turaria tugie na energy ya gutukinyia meet and meet tuko kinye ku twina no igwa handu hagwa twa meet tukinye ku twina appetite ande muri ri twagirwo meet ya mbere ni ya gucamania meet ya keri ni ya nyama kana akoro meet ya mbere ni ya nyama ya keri ni ya gucamania no ni meet and meet ya nyama na meet ya gucamania ni meet nyama nyama na nyama kada kuziwa nyama kwa au twakiwa nyama gusamania na gusamania tuwe na yari ri nyama hari no nyama gusamania na tuguo na twathie kuri araji ri na no tukuria safari ni nyama na nyama tukumina iboru rweru gathimo kamuzaina ndio nyama kwa nyama na nyama nduguga nyama kwa nyama ni nyama Koira ori ya moru na ndio na mothe arimu aha kwa ha ni megukoro na hard time the student megumutwara DJ Afro Amigos ngiona taumira niguo na mundu gitwo Alvin Washira Joseph Valencia na Anu wa Karaja gatho nyingi kuri nyu ni gutigirira ni twaraniria na shabiki na njira ya mwanya muno makiria ona ni ndona makiuga meet and meet niguo turorete nawe shabiki asante sana tushemanie kou sheriki ya kuihada thaa 11 hapa ndipo tunaenda tukitoka hapa ni mashete guthiga tuthie tuirio twigatua na ndio mwendete jigwa mukije tandu chase haha kwa haha Rosemary Karey KRN niguo munanagia tuposti toka unpostra Monday inspirational Monday nyama kwa nyama na nyama karibu sana tumutwara na turomira na gathimo kamucaina adigire no githio kiikaria ogikombora githura ibotebo okiugo kwenda tumaica twisama tondini twega ta thimo ya caina nitayoguo tondini twega ta thimo ya caina waigire kwenda tumaica twisama tondini twega ta thimo ya caina riurororyo kurite kwi maitu mungitwarana na wangane kairetu mungitwarana na wangane kairetu waigire kwenda tumaica twisama tondini twega ta thimo ya caina riurororyo kurite kwi maitu mungitwarana na mamine kairetu hena andu tukwinaga waigire irio cia mucitire cama irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ cuba ya njohi wamĩtuire nyondo o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ o mũthenya no nginya onge igĩrĩ waigire kwenda tũmaica twĩcama tũnini twega ta thimũ ya caina rĩu rororyo kũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu Machete the King Your DJ is only nanda kuhinga ni sori joya negote Listananire ni nawe monake Tokeya thina wali munene Fundera irondo kana ndera tekatango Nasemania na dainge Gerero na manene I know you gonna dig this.